nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩremire kũhithĩka ũthiũ-inĩ wa aikari a itũũra rĩa Milimani thĩinĩ wa wadi ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ũmwe wao ũkũrĩkanĩte ta Ann Cheptoo kũrekererio thibitarĩ-inĩ kũrĩa arakoretwo arigĩrĩirio kuma kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ona thengia ya gũkorwo ahonete. Cheptoo atharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiya mahiũ arĩa macokire kũmũratha mũtwe na kũmũtigana nguraro njũru. Famĩlĩ yake ĩkiuga bill nene ya thibitarĩ ĩrĩa ĩreyongereire nĩyo ĩragirĩtie aume. Nimeshukuru naweza kufanya kazi yangu ya kila siku juu kwa maana mama ameshakuja nyumbani. Sasa nitaweza kusaidiana na wenye tuko naye na hata watoto na hatimaye wanaweza furahi. Tukenete muno nĩ ũndũ wa mamu gũka na tukona guoko kwa Ngai. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kwarĩrĩria muno na kĩrĩa kĩnduraga muno ngoro-inĩ ona marĩa manyonagia ma magegania nĩ insecurity ĩrĩa ĩkoragwo kuo. Atĩ mbũri citũ cithiaga mũthenya barigici na hĩndĩ ĩyo turauga twĩna thirikari. Tũraria ũhoro wa gũkorwo atĩ itũũra rĩrĩ ritũ thirikari ĩrĩa ĩkuo yongererwo ĩngĩ nĩgetha itũũra rĩrĩ ritũ tũhote kũringana tuhote kũruta wĩra tondũ ona kana ũkĩhoya thirikari ndĩngĩhota gũtũhũnia irio, koguo tuhe ũgitĩri wa gũtũigana na nĩgetha ona ithuĩ tũhote kũruta wĩra twĩethere kĩrĩa tũngĩra ona ciana citũ cikorwo ciĩna thayũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Huduma Mashinani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia Samuel Koinange na kĩrĩa gĩtemete itemi nene harĩ kũhothithia mbeca cia kũruta Cheptoo thibitarĩ augĩte kũrarĩ na ũritũ mũnene kuona ona thengia wa Cheptoo kũhona atũire arigĩrĩirio thibitarĩ-inĩ kuona andũ a nyũmba yake nĩ mararemetwo gũcanga mbeca. Nĩ araremete kuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa bill ĩranenehete na thutha wa gũcokanĩrĩra na itũũra rĩa gũkũ mwena wa Ng'arua nĩ tũrahotire gũthondeka harambĩ na ĩrahota gũcokanĩrĩria mbeca mũigana wa ciringi 540 na tũrathiĩ thibitarĩ ya Top Hill kũrĩa mũtumia ũyũ ara-admitĩtwo na kwa wendi wa Ngai mũtumia ũcio nĩ arahotire kuma. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ ũyũ nĩ hoete thirikari kũgerera ministry ya ũgitĩri ĩtĩkĩre gũtũma maabithaa a borithi aiganu mwena ũyũ nĩguo mahote kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩno makiuga ona mũthenya barigici nĩ marahithũkĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.